wa ruhonge rwa urugamiriri wa kabuni cia utambia wa mai wa SREB kugenera kabuni ya mutito iria ikoretwo ikiramatwo ni muingi kuma kiambiriria-ini kiayo na itanya ria kumihe marua ma utungata. Mutito irenda itamburwo ta kabuni ya utambia wa mai iria ikuikanite ni thirikari. Julius Karithu wa Munene na riboti ino. Dari umwe wale matari mai thutha ucio mbere yani so riu ndie ndigiuga hakwa mwene ni kabuni no tuteithĩtie muno tondu ria tutari na mai twatukanagia mai maria twahuthagira micii na ng'ombe rui. Services ni igũtuĩka improved more. Wa keri kuri na njira ingĩ igũteithia aikaria gũkũ ta demu turenda gwaka ni designĩtwo na ni thirikari designĩte na twagĩte kũmĩaka tondu wa gũkorwo gũtirĩ na mbeca na thirikari ni twirite marua maya twarikia kuheo tondu twaingira kiwango kiria kiria thirikari yendaga gikorwo gikinyanirie no tuhote ku access kana no tuhote kuheo mbeca cia thirikari no tuhote kuheo ni donor World Bank. Commissioner wa gicigo kia irathiro ria bururi Evans Ashoki ni arotete mwena wa kana ni arotete mwene kandarathi wa waki wa ndarasha ya Rũĩ rwa Nziũ kaunti ya Kitui kumana na kiria arauga na gwikururia wira-ini wake. Achoki agitongoria mihango ya guthurima tabarĩra itiganĩte cia thirikari kaunti-ini ya Kitui augĩte gukinya riu mihango ya waki wa ndarasha ino yagĩrĩirwo gukorwo ikĩrĩkĩrĩrio nĩguo gwĩthema na mutino ta ũrĩa wahanĩkire muthia-inĩ wa mwaka mũhetũku kũrĩa andũ makĩria ma 30 makuire thutha wa bathi yao kũgwa rũĩ-inĩ rũu. Kate Muthoni aratarĩria. Meri ĩtandatũ thutha wa mutino wa bathi yakuĩte andũ mathiaga ũhiki kũgwa rũĩ-inĩ rwa Nzui na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ma 30, mihango ya waki wa ndarasha ya rũĩ rũu ndĩrĩ yarĩkĩrĩrio ona thengia wa kĩĩranĩro kĩa thirikari gĩa kũhanyũkia mũbango ũyũ. Kuringana na Commissioner wa gicigo kia irathiro ria bururi Evans Achoki, gwikururia kwa mihango ya waki wa ndarasha ino iria irahuthira muigana wa ciringi milioni 600 gukoretwo gwicũngĩrĩrio ni mwene kandarathi ya waki ucio kuona ambĩrĩirie wĩra mĩeri 3 mĩhĩtũku na gũkinyiria rĩu gũtirĩ ngũrani nene. We have expressed our dissatisfaction with the pace at which the contractor is moving. And the contractor has assured us that he will replan his work and he would be able in the next 3 months we should see structures coming up. Achoki agitongoria mihango ya guthurima tabarĩra itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Kitui. Oho augĩte mihango ya waki wa barabara ya kilomita 10 ya kuma mwena wa Nguni nginyagia Nu nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia kumana na gũcererwo kwa marĩhi ma aruti wĩra na kwoguo eranĩire atĩ nĩ agũkorwo akĩrũmĩrĩra mihango ya marĩhi mau. We have seen the contractor has materials, but this is a case where he has still some pending certificates that have not been paid. So we'll follow up so that he is paid, so that he can complete the 10 remaining kilometers to Nu. Achoki rĩu augĩte arenda kuona mihango ya waki ũcio kĩrĩkĩrĩrio orio nĩguo gwĩthema na mutino kũrĩa oho arutĩte mũkana kũrĩ matereba akĩmoria makorwo na ũbacĩrĩri na metheme na kũhũthĩra thibiti ya igũrũ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩena ĩtiganĩte ĩramũkĩra mbura nene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na ngona hau tari ho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro wa mũthenya ũmũthĩ. Ũkwena tari ho kana niho? Niho. Okay. Ema hau niho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa Friday. Chonjo. Mũthenya wa True Story na ũtanamba gũtũhe True Story ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kũgeithia mũndũ gwĩtagwo Peterson Njero Mũrĩithi kũrĩa mwena wa Kamandora. Hena kairĩtu ngwenda kwĩra congratulations kauma na graduation muthenya wa mũthĩ karĩkĩtie mathomo ma gũtuĩka nurse na nĩ wega tũkakũngũagĩra andũ arĩa marathi magĩkaga wega getagwo Lauren Wanjiku Mburu. Kuma hau he mutumia etagwo Lucy Gaitho kuma kũrĩa mwena wa Kahawa West anjĩrie ndũrĩ wa ngeithia TV-inĩ mũgeithie ndona nginyie ngeithi na rĩu mũthia-inĩ ndĩna mũrata ũngĩ wakwa wĩna birthday yake mũthenya wa ũmũthĩ andũ makũrire Ken andũ nĩ makũru hena kairĩtu getagwo Ani wa Mbui Nderitu
kwao nĩ kũrĩa mwena wa Laikipia Nyahururu no rĩu andũ mayoka Nairobi matigĩtheũkaga Nairobi nĩ maũndũ maya Nairobi kũrĩa imĩte ndũngĩtĩkia ũngĩrora Kĩnyanjui akiuma mũgĩcagi ũguo tiguo hanaga bas rĩu agĩkorwo Kĩnyanjui hana ũguo na mũthambie na mayo ma Nairobi tarĩu kiugia ngĩgĩthiĩ gĩcagi ngatho cia mwanya mũno tukuga happy birthday Ann Ngai akũhe ũtũũro mũraihu na akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku hĩndĩ ĩno ũraingĩra mwaka-inĩ mwerũ ani kũgeithia andũ a Ngai ũmũthĩ peke yao Ndĩraigua nĩ atuĩkire bishop handũ ona nĩ nduĩkĩte bishop gĩa biũ ndĩrenda ona ndĩrenda kũgeithia mabishop arĩa angĩ no rĩu arĩa maitĩrĩrio maguta maitũ nĩ makũitĩrĩria na Kĩnyanjui kwambĩrĩria mũndũ wĩtagwo Kongo Smart ũcio nĩ bishop kweli nĩ bishop wa kũrĩa mwena wa Kĩamwangi nĩ kũgeithia Archbishop wa Ng'ombe na aranjĩrĩte oro ira ngũgeithie na nĩ gũcoka ngeithie Father Bogwa na Bishop Dr. Muita ndageithio andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Douglas Kife mwena twa Toro na nĩ wega andũ meranage ma na nĩ ũru kwaragia maheni na angĩkorwo nĩ ũhenanagia kana nĩ waragia maũndũ ma maheni umenye maheni mũthenya ũmwe no makamenyeka mũthuri ũmwe thutha wa kuona gwake ũrĩa arahenio kahenio nĩ aruti ake a wĩra kahenio nĩ andũ a nyũmba geciria nginya mũtumia nĩ amũhenagia ciana mũthuri ũcio aramenya andũ matikũmũkua ũguo wanathi harĩa airport ugakora nĩ harĩ ngui ikoragwo hau nĩ kũrĩ ĩno nĩ yakorora bangi ĩno nĩ yakorora ndawa cia kũrevia ĩno nĩ nginya ũkuĩte maĩ koja ta ici cia haha mũgithi-inĩ ndũngĩingĩria nginya kĩndũ kana gacuma ta kau kwa ngui no ĩtrainwo ĩrute wĩra ũrĩa ũkwenda thutha wa mũthuri ũcio kuona nĩ arahenio mũno nĩ ahenagio mũno agĩthiĩ gwĩ kambuni ici ciendagia ngui mũthuri ũcio etagwo mũndũ particular athiĩ rĩ ya gũthekerera mũthuri ũcio menya nĩ mũkũrũ na rĩu mũthuri ũcio rĩo nĩ akĩmenya atĩ niĩ ndikũhenio rĩngĩ agĩthiĩ akĩruta tũbeca twake twa bonathi agĩthiĩ kũndũ gũkũ kwendagio ngui kĩgũra ngui magui manene biũ manene metagwo German Shepherd koja kĩũru mũno na harĩ gĩcĩtagwo Rottweiler itinĩtio nginya mũting'oe akĩgũra kĩu agũra kĩgui kĩu rĩ agĩũka nakĩo hwaĩ-inĩ kĩgui kĩu rĩ no kĩrũ ngui ĩno nĩ ngui njega mũno no amĩgũra agĩtwara ningĩ kwongi atrainĩrwo atrainĩrwo dogi ngui ĩyo wega atrainĩrwo wega atrainĩrwo rĩ ngui ĩyo akĩrwo na gĩthũngũ this dog is a lie detector atĩ ngui ĩno mũndũ ahenania no imenye mũndũ nĩ arahenania na yahenania nĩ gũkũrũma ĩkũrũmaga na yarũma mũndũ wa mbere ũngĩahenania oro ũguo mũthi mũkĩhenanagia ĩkũmarũma inyuothe ona no ĩgere mũndũ ngero nene mũno wahenania mũthuri agĩgĩũka mũciĩ agĩgĩũka na ngui ĩyo andũ othe magĩkĩonana nĩ ngui njega ona ndĩrĩ na maũndũ tũgui tũtũ nginya kakũgeithia ngui ĩ hau rĩ mũthuri akĩũria kĩhĩ gĩake atĩra ũguo ona ndecirĩtie nĩ ngui aramba kũrutithia wĩra no nĩ agĩũka na nĩ akĩona ngui nĩ agĩkinya mũciĩ kĩũria mwanake wake atĩrĩrĩ ũmũthĩ Njoroge mwatinda kũ Njoroge akiuga niĩ twatinda gũkũ ndatinda gũkũ ngĩka homework ĩkĩrũma Njoroge Njoroge nĩ ahenania akĩũria Njoroge ndakũria atĩrĩrĩ rĩngĩ na kĩmera rĩu reke ndĩmwĩre ma nona ngui ya kũrũma nĩkĩ wahenania ngui ĩno nĩ gũkũrũma ĩkũrũmaga akĩũria Njoroge njĩra ma watinda kũ Njoroge akĩona niĩ rĩ gũthũkire akiuga niĩ rĩ nĩ nyumire twathi ha mũthuri na haha handũ hauma na kĩama na ndanyua kamũrati na ngirathi igĩrĩ ĩkĩmũrũma anyuĩte icio ngui ĩyo nĩ ngũmĩenda gwakwa kaĩ mũhenie ndĩrona haya andũ mahenia tũmaka nĩ ngũmĩenda gwakwa ithe wa Njoroge akĩrakara akĩmũria atĩrĩ Njoroge niĩ nginya ndĩ mĩaka ta yaku mĩaka ta yo wĩnayo mĩaka 20 niĩ nĩ ndaumĩte nyuĩte njohi ũguo ona ndarĩkirie kuga ũguo rĩa mũico akĩrũmwo kumbe mũthĩ onake nĩ anyuĩte njohi mũnini mũno rĩu mũtumia rĩ eroreire haha ũrĩa ambarũmirwo kiuga kaĩ kweri mwana no ĩrĩ kũrĩ thimo yugaga orũngũ na mũgwĩre azin kana ngima yumaga mũtu-inĩ nyina akiuga atĩrĩrĩ nĩ mangi mayumaga mũtu-inĩ rĩu kuona mwana arahenania ta ithe ĩkĩmũrũma Njoroge atakĩrĩ wa mũthuri ũcio ti wake
Wow, Shimani. Atutikogora kagwika. Aketo tiri hau ni gatho cia mwanya muno makiria. Ndake ndio horozi ya mundu particular S. True story. Muthenya wa Friday. Twacokeria ngatho ni ndu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ na tugakena muno tugakwendithĩria ũgĩa na ũtukũ mwega wĩirio nĩ thayũ. Niĩ manjĩtaga Njambi wa Njaũ mũtaũrĩtwo na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kenyanjũ. Igakwendithĩria ũtukũ mwega araikara ngiri marokoragira we na family yaku njĩtagwo Ken wa Kũragũrĩkani we wĩ mũndũ wa bata.